Surgery ĩno ĩngĩkorwo ĩkĩmũrĩhia mbia cigana? Surgery ĩno tugagutua kũrĩthia nĩ mbia nyingĩ, kuma 30,000 kwambata, to it's a major surgery, lakini nundu wa ngwatanĩro ya KPNA, Smile Train na Embu County Government, tũtirarĩhia anything. Koguo tura invite anyone that is willing to come to participate auke, tubate kugwatanĩra, tubate gũcokia that smile, na tũtirarĩhia anything. Thank you muno. Ngoro ngiaranĩria na ndagĩtarĩ wingi. Twambĩrĩrie marĩtwa maku, ndagĩtarĩ, ũkĩnororia kamera. Thĩna ũyũ wa gwatũka mũromo na kana ya mũromo umanaga na andũ na rĩngĩ nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo mevo angĩkorwo atuĩka wa kũrigitwo kavinda karĩvo? Ha marĩtwa njĩtagwo Pauline Nginyo, ngoragwo ndĩ mũrigitani gũkũ Embu County, na thĩna ũyũ wa kwatũka kĩromo na kĩni cikoragwo ciambĩrĩirie kwambĩrĩria ibu rĩrĩa mwana, rĩrĩa mwana arĩ nda ya nyina. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ nda ya mũtumia arĩ nda, kiumia kĩa mbere, gĩa kana, wiki 4 kinya wiki 7 nĩguo kĩromo gĩcamanagia, kĩnyitanaga, na wiki 6 kinya wiki 9 nĩguo kĩni gĩcamanagia. Angĩkorwo kwĩna nutrition, mũndũ atakũrĩa irio wega, na he kĩndũ gĩtagwo folic acid ĩteithagĩrĩria mũno mwana nĩgetha ahote, nĩgetha ciĩga cia mwana ihote kũnyitana. Angĩkorwo ndũrarĩa irio icio, green leafy vegetables, manyeni maya ma green, angĩkorwo ndũrarĩa, ũmenye hĩndĩ ĩyo no ũkore wĩna mwana waku wĩna thĩna. Angĩkorwo nĩ ũnyuaga njohi, thigara, hizi madawa za kulevya, no ũmenye wĩ at risk ya kũgĩa na mwana wĩna kĩ, wĩna kĩni kĩratoka. Angĩkorwo we nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ ũrĩa anyua, agũraga ndawa over the counter, na mũno mũno ndawa ici cia epilepsy, icio nĩ ndawa imwe ikoragwo igĩcũngĩrĩra mũno. Koguo mũndũ mũtumia wothe wĩna nda agĩrĩire nĩ kũheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ, na nĩgetha aheo ndawa iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo cia iragĩanĩrĩra na mwana. Kĩndũ kĩngĩ nĩ obesity. Angĩkorwo mũndũ nĩ mũritũ, ena ũritũ mũingĩ mũno, ona kĩu no gĩtũmagĩrĩra mũndũ ndakae gwĩka ini ici itikae gũcemania. Kwĩna mathĩna marĩa monekaga nĩ ũndũ wa mwana hĩndĩ ĩrĩa agĩa ena, hĩndĩ ĩrĩa ena kĩni gĩatũku kana hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kĩromo gĩatũku. Wa mbere, mwana ũcio nĩ aremagwo nĩ kuonga, na aremagwo nĩ kuonga tondũ hena kĩndũ gĩtagwo ear, nose and throat, indo icio ciothe nĩ icamanagia. Koguo no ũkore mwana hĩndĩ ĩrĩa aronga, aronga iria rĩkoimĩra maniũrũ-inĩ kana iria rĩgathiĩ mũmero wa kĩ, wa rĩera, na iria rĩathiĩ mũmero wa rĩera, ũguo nĩ kuonania mwana ũcio ndangĩonga rĩa kũigana. Mwana ũcio akagĩa na kĩndũ gĩtagwo malnutrition, na hĩndĩ ĩrĩa agĩa na malnutrition, ndagĩka ya mũico mwana ũcio agakorwo ndarahota gũkũra ena ũgima wa mwĩrĩ mwega. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ, mũndũ ũcio mwana no akorwo ena ear infections kwa ũingĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo mĩmero ĩyo ĩcamanĩtie, ndagĩka ya mũico nĩ ĩtũmaga atĩ kĩrĩa rĩera rĩgathiĩ kũrĩa rĩtagĩrĩire nĩ gũkorwo rĩgĩthiĩ. Aya, kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kũgĩa na infections, tondũ mwana ũyũ aragucia rĩera rĩrĩ rĩtarĩ icunge, ti icunge, na rĩera rĩrĩ rĩtiraheo humidity, rĩtirekĩrwo karugarĩ. Ndagĩka ya mũico mwana no akue nĩ ũndũ wa gũchoke wa irio, na mwana ũyũ nĩ akoragwo na psychological effects iria itũmaga ndakae kumĩra gatagatĩ ka andũ. Nĩ ndacokia ngatho na ndĩreciria andũ aitũ nĩ ma. Na rĩngĩ vai Embu nĩ ta ciana cigana ikorwo ina thĩna ũyũ na njĩra ya ũkuhĩ? Ndirenda kuga namba, tondũ andũ nĩ gũkoragwo na ciana nyingĩ iria ikoragwo kuo, na so far gũkũ Embu County thibitarĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka operations going on iria ikoretwo igĩthiĩ, tiga ĩno rĩu tũra escalate kuma the national aspect of it, no nĩ gũkoragwo na operations. Koguo nĩ kuonania nĩ gũkoragwo na o mwana ũmwe thĩinĩ wa ciana 1600, kairĩtu no, kana kamwe nĩ gakoragwo na kĩromo, kana twana 2800, twana kana kamwe nĩ gakoragwo na kĩni gĩatũku, na kana ngiri harĩ twana 1700, kana kamwe no gakorwo na cierĩ. Koguo ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, tũtirarora Embu iki, but nationally kana even in the whole country, tondũ kĩndũ kĩngĩ ona gĩkoragwo ho gĩkĩrehe thĩna nĩ mathĩna marĩa makoragwo makĩrehwo nĩ andũ makuga atĩ nĩ kũrogwo. Asante Yes. sana. Ngauga nĩ waigua wega mũno Kisumu atĩ ciana iria ina kĩni gĩkĩ no ikorwo i nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ona ũndũ ũmwe na gũkũ kaũntĩ ya Embu, na wega nĩ gũkorwo atĩ ona andũ agima arĩa makorwo magĩkinya kwa kahinda gaka ka mĩthenya 5 kabecanĩtwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Embu, magakorwo magĩthondekwo mana ikĩririkanagwo mangĩtĩkwo makũrĩba mangĩkũrĩba hakuhĩ 30,000 kana makĩria ma 30,000, na koguo nĩ mũndũ wa guothe akũbatwo gũkorwo agĩkinyia aba nĩguo abote kũrigitwo gũtarĩ na marĩhi gwa kahinda ka mĩthenya 5 yũkĩte. Kuma gũkũ thĩinĩ wa Embu level 5 nĩracokia mwaro kũu wĩ Gĩcumu. Niĩ Peter Dennis Fundi. Aya, thengiũ bundi kuma kũrĩa mwena wa Embu. Aciari othe arĩa me Embu na mwana waku ena thĩna ũcio, nĩ wega ũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ na ihenya. Kĩgomano gĩa Changamka Festival, gĩa Changamka Kenya Shopping Festival no kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, na kũrĩa Akenya marathiĩ na mbere na kũgĩa na mweke wa gũkorwo makĩgũra indo na thogora wa gĩkĩro gĩa thĩ biũ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrakuruhania ngwatanĩro ya athondeki a indo ya KAM, na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Anthony Mwangi akĩendekithia thirikari ĩkorwo ĩkĩhũthahũthia magoti na thogora wa thitima. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndagĩka ĩno tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩtagwo Wanjikũ, ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno kuma nyũmba ya mĩcemanio ya KICC. Gĩtaũ, geithĩka, tũmenyithie nĩ marĩkũ marahanĩka. Gĩtarĩria nĩ atĩ ithuĩ twĩ gũkũ KICC, kana nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, kũrĩa makĩria ya iganda kana ene kambuni 200 makoretwo magĩũka na makonania indo iria makoretwo magĩthondeka, kumania na irio, kumania na nguo, kumania na indo cia kũiga nyũmba, indo ciothe. Othe mokĩte gũkũ, na arĩa makoretwo magĩũka kwendia indo ciao gũkũ nĩ manufacturer kana andũ arĩa methondekagĩra indo, na to gwĩthondekera tu, ti iria cirutagwo kuma na nja wa bũrũri, nĩ indo iria cikoretwo cigĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na makoretwo makĩendia na thogora wa kuma kũrĩa thoko-inĩ. Na tũngĩkorwo tũkĩona nĩ atĩ andũ aingĩ mũno a Kenya nĩ mekinyĩtie gũkũ. Nĩ tũramenya nĩ atĩ thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno, na koguo andũ aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte, matirĩ na mbeca icio cia kũigana cia gũkorwo makĩgũra indo ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ ũndũ wa kĩgomano gĩkĩ, Akenya nĩ mahetwo kamweke kau nĩ ngwatanĩro ya athondeki a indo makĩria 200, magoka makorwo makĩheana indo ciao na thogora wa gĩkĩro gĩa thĩ. Nĩ tuonete minister nĩ gwĩkinyĩtie gũkũ, na twakorwo tũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kana ngwatanĩro ya Kenya Association of Manufacturer, ũrĩa nĩwe Anthony Mwangi, akorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩ ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa mĩaka 6, na nĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na ĩkoretwo ĩgĩkũra, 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 na Akenya nĩ maiyũkĩtie ũndũ ũyũ, ũndũ ũrĩa makoretwo makĩrwo atĩ nĩ mekwenda ũndũ ũyũ wĩkĩkage maita merĩ o mwaka, na korwo ti ũguo ũkorwo ũgĩtwarwo kũrĩa kaunti-inĩ, nĩgetha Akenya makorwo makĩona mweke ũcio. Na ningĩ nĩ akorwo agĩtarĩria akiuga onokorwo kwĩna iganda nĩ cirakorwo cikĩyumĩria mũno, andũ arĩa anini kana mũkenya mũnini nĩ araingĩra into manufacturing kana gũthondeka indo, kwĩna mogwati maingĩ mũno. Wagi wa mbeca kuma kwĩ bengi na kuma gwĩ thirikari nĩ thĩna ũmwe ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria andũ kwanjĩrĩria makambuni. Kwĩna ũhoro ũngĩ nĩ thitima kwambatĩra. Makauga thitima kana thogora wa thitima wĩ igũrũ mũno. Makauga korwo nĩ ta maguta, nĩ ũndũ wa gũtwara indo ici kuma handũ hamwe nginyagia kũrĩa kũngĩ, maguta mau me igũrũ mũno. Ningĩ makauga kwĩna ũhoro wa indo cia ngungo kana indo twĩtaga counterfeits nĩ nyingĩ mũno, na ikoretwo igĩthũkia thũgũrĩ na igĩthũkia thogora kana ũthondeki wa indo gũkũ. Nĩ maũndũ mamwe makorwo akiuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora na kinyi, nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhe mũkenya kana ĩkĩhe mũndũ ũrĩa ũrathondekera indo gũkũ kamweke ga gũkorwo makĩruta kana magĩthondeka indo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa athondeki a indo ici gũkũ, akorwo agĩtũtarĩria mendagia kĩ na nĩ kĩ mekaga. Angĩkorwo no ũkorwo ũgĩtwarĩria, angĩkorwo no ũkorwo ũgĩtwarĩria, ũtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere gũkũ. Na we reke tũnyitanĩre na mũthuri wĩ haha. Ũnjĩre rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ, na ũrutaga wĩra kambuni ĩrĩkũ, na nĩkĩ gĩtũmĩte mũke gũkũ, na nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ indo irĩkũ mũrenderia a Kenya? Hama rĩtwa njĩtagwo Simon Irongo wa Mũkango, na ndutaga wĩra na Ken Blessed, kambuni ya Ken Blessed. Ken Blessed, ngiuga Ken Blessed andũ mamĩnyitithanagia na mũgate, no nĩ tũkoragwo na indo ingĩ ta mũtu, mũtu wa ngima na wa ngano wa 210, 210 flour, na twĩna Papo Hapo ngima na ngano, which is premium, premium flour wĩtagwo Papo Hapo. Ihinda rĩrĩ Akenya maiyũkĩtie Changamka Festival na njĩra ĩhana atĩa, makĩria haha inyuĩ maũndũ marĩa mũrendia? Okay, rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ gũkorwo gũkũ KICC. This is the second Changamka gũkorwo gũkũ, na last, time, last year tũrarĩ o kuo. Yũkaga October, mũico wa October nginya mweri 4, 5 days. So kuma last year ũngĩringithania na this year rĩ, last year ngwĩciria nĩ kũrarĩ better off, nĩ kũrarĩ na float ya andũ. Ta rĩu thaa ici gũkũ kũngĩihũrĩte andũ, being on a Thursday, na rĩu kuma rũciũ noke kwagĩrĩire gũkorwo na andũ. But ũngĩrora last time na this time, this time gũtirĩ na andũ aingĩ, no kwĩna arĩa moĩ festival ĩkuo na magĩraga nĩ ũndũ wa promotions iria tũramahe haha, tondũ gũkora bei cigũkorwo ciĩ thĩ gũkĩra harĩa nduka-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrona thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ, na andũ makoretwo makĩrĩra nĩ ũhoro wa irio, na inyuĩ mũrakorwo mũkĩndini na irio. Nĩgetha Akenya makorwo makĩamũkĩra irio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩte na kana matigakĩhũte rĩ, mũramateithĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Ũteithio ũrĩa tũngĩrehe ithuĩ ta manufacturers nĩ gũthaka na bei kana kũmũrehera bei njega, na that is one of the thing twĩkĩte haha Changamka Festival. Ta rĩu mũtu haha tũrendia na 100, tũgĩkwenderia kiro 2. Tũragwĩka ta ka package, ka combo, tũgakũhe bagiti ĩmwe ya ngima 2 kg na bagiti ĩmwe ya ngano na mĩgate 2, ũkagũra 300. Hau ũgũrĩte mũtu 100 na mũgate 50-50. Ĩni koguo kĩmbei ithuĩ tũrarĩu hau nĩ kĩmbei nĩho tũngĩkorwo tũrateithĩrĩria mũkenya. Tiga haha Changamka Festival tondũ he mũkenya ũtegũkinya gũkũ rĩ, he mũndũ wĩ kũrĩa Naikuru, he mũndũ wĩ kũrĩa Nyĩrĩ, mũkũmera atĩa nĩgetha kana nĩ megũkinyĩrwo indo ici na mbei ĩrĩa yagĩrĩire kana mbei ĩrĩa mangĩhota kũgũra? Kwaria ũma, matigũkinyĩrwo na mbei ĩno ya Changamka, no ũngĩrorithania ona ta rĩu ũngĩthiĩ ume haha ũthiĩ supermarket ĩno ĩ haha nja, ta Quickmart ũguo, nĩ ũgũkora 210 tũgakorwo twĩ thĩ ya mĩtu ĩrĩa ĩngĩ na kĩndũ ta ciringi ta 5, rĩmwe nĩ tũthiaga nginya 10. 210 nĩ tũgeragia mũno gũkorwo we are the cheapest in the categories cia mĩtu. Koguo onokorwo matigũkinyĩrwo nĩ mbei ĩno ya festival, arĩa me kũrĩa kũngĩ, bei nĩ gũkorwo ĩ thĩ, na nĩ tũkoragwo twendete kũrora customer mũno. 210 nĩ twĩkaga promotions almost every weekend, koguo ona ũngĩkora bei throughout the weekday ĩ igũrũ, weekend nĩ ũgũkora twĩkĩte promotion ya 10 shillings up to 15 shillings. Na ta rĩu ĩrĩa tũrarani thaa ici ĩrarani Naivas supermarkets. Ũngĩthiĩ Naivas supermarkets, mũtu witũ ũrendio 149 shillings, which is the lowest currently ũngĩrorithania na the other brands. Ĩni. Thengiũ mũno mũno. No mwĩrorei-inĩ wakorwo ũkĩiguĩra kana ũkĩyonera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ nĩ nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, kũrĩa nĩ thũgũrĩ kana ĩretwo shopping festival. Wĩna ciringi yaku wĩigĩire mũhuko, tũrorete mweri wa Dithemba nĩ wa gũkenerera. Ciana nĩ ciendaga nguo njerũ, andũ nĩ mendaga nao magagĩcenjia mĩhumbĩre. Gũkũ kambuni nene kana manufacturers arĩa mathondekaga nguo iria ciĩ ngweta me gũkũ, nĩ mahũrĩte kambĩ na nĩ tũthiũngũkĩte kuma stand ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ. Na okorwo nĩ we ũrenda cati yaku, wĩna ciringi 500 gũcoka na thĩ, nĩ ũkwĩyonera cati. Okorwo nĩ cia warembo, kwĩna cia kuma 100, 150, 200. Koguo mũhuko wa mũkenya kana we mũgũri nĩ mũrore wĩkinyia gũkũ KICC, na kĩgomano gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩthira mũthenya wa Saturday, nĩguo makorwo makĩhinga mĩrango yao nginyagia mwaka ũkĩte, angĩkorwo matigũcenjia, makorwo magĩka maita merĩ kwa mwaka. Koguo nĩ ũrerwo wĩkinyie gũkũ kwanjĩrĩria ithaa rĩrĩ, we wĩ hakuhĩ na Nairobi kana we ũraingĩra Nairobi mũthenya wa rũciũ na nginya mũthenya wa Saturday. Ngwatanĩro ya athondeki a indo, nĩyo Kenya Association of Manufacturer, nĩ makũhete kamweke gaka ga gũcemania, ga kũgũra na ga gũkenerera indo iria cithondeketwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcimu, angĩkorwo ũtarĩ na kĩũria, ũguo nĩguo gũikarĩte gũkũ. Tũgũkorwo tũgĩthiũngũka twaranĩrie na endia, agũri, na tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ maingĩ megiĩ Changamka Shopping Festival mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma KICC, rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Haya, thengio Gĩtaũ kuma kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene, tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Hey, wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana, like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare, ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Dimension. You got me in another dimension. Jumatatũ Hashtag Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Naguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku, kamna kinini ki. Tuthiĩte na mbere wega mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ na riboti ici tũrakũrehera. No ũkorwo ũgĩciamũkĩra kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimu Joseph, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũraura. Nairobi gũkĩrokire mbura mathaa-inĩ ma kĩroko. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aruti a wĩra a Posta kuma kaunti-inĩ citiganĩte marokire kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũmarĩha mĩcara yao ya kahinda ka mĩeri 5 rĩu, ona thengia wao gũkorwo makĩruta wĩra. Kũringana na aruti wĩra aya, rĩu nĩ maraheanĩte notithi ya thikũ 21, no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩratacũkirio nĩ thirikari. Rĩu makiuga atĩ matindĩkĩtwo nĩ mathirĩ rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra o mũthenya o mũthenya. Tũthikĩrĩrie mĩario yao ya hau kabere. So I first want to start by thanking you all, not only you in Nairobi, but countrywide. Because since morning, I have been monitoring. Mombasa has been on, Eldoret is on, Nakuru is on, Kericho is on, Kakamega is on, Kisumu is on, Nyeri is on, Meru, Machakos, name all the countries. If somebody doubted the strength of this union, let them know from today that being gentle does not mean weakness. I'll take this time for the purpose of the press so that they know the problem that we have gone through in this country. Then I will make a decision on what we are going to do on the way forward. Nimesema na washukuru nyinyi sana. There's nowhere in this world, not only in Kenya, where people can sacrifice for 5 months without salary and still come back to work bila kuiba post, bila kuiba pesa. There's no record kwamba mnakosa kuja kazi. You have been at your place of work, you have not stolen any money, and I want to thank you so much. Somewhere, if not on this world, you will be rewarded. I can tell you for free. And I am going to demand, if we will succeed, I'll demand for Posta to write a letter of apology to you people. And they must demand appreciation, because it is wrong for people to be... And you know, it is not a question of 5 months. This thing started in 2020. There's one time when we were 6 months, and it has been continuous. And they thought we were weak. I wanted to demonstrate to them and to you that we are not weak. The strength of the union depends on you. And when you stand with me the way you are, hata nikiwa mwoga namna gani nitatoka nje. Now here I am. Here I am. I am telling you it is not going to be business as usual. Because wafanyikazi wa Posta wamepata tabu ya kutosha. I know, and when we were in Kikomba last time, we got testimony ya kwamba watu uuja hapa, walala hapa, wanaenda hapo kwa railway kuoga asubuhi na rudi kazi. We got testimony that people live here, wanaenda pale Marikiti, wamama wanafunga mboga, na wazee wanabeba gunia ili wapate pesa kwenda nyumbani. I know people who walk to go halfway ndio wapate 20 shillings wafike posta hapa. It has been happening. And people know, and people don't care. So having said that, I want the press to know that this thing started many years ago. Tukiwa na wafanyikazi managers who don't care. Tukiwa na board of directors who don't care. Watu wanalipwa mshahara net badala ya gross. Watu wanalipwa mshahara net badala ya gross. They know and they do nothing about it. Watu wanakatwa pesa ya pension haipelekwi kwa pension scheme. Watu wanakatwa pesa ya sacco haiendi. Watu wamelipa bank loans haiendi. Wengi wenu mko kwa CRB. I've done everything I can do. Imenifikia mwisho. So, we decided for this strike. And before I called this strike, I talked to the members of my board, and they gave me the authority to call this strike. Within the provisions of the law of this country, which requires me to only give 7 days notice, I gave 21 days to give them time to look for money. 21 days. Please, 21 days ended yesterday. So this strike is here officially. Yesterday, as I slept, I saw on my wall that the management went to court to stop this strike. And I just laughed. Because what they should know, that since the year 1969, I've been in this game of trade unionism. I lost my job in KPTC because of you people. And you rewarded me to come back here, and I'm here. Yes. Always you have said that sijui mnanipaga mimi kitu. Watu ambao hawakuli mshahara watanipa nini? Watapata wapi pesa kumpa mimi? Na hao wenyewe hawana mshahara. Watapata wapi wanipe mimi? Rubbish. I can tell you for free. I can tell you for free. Wacha nikuambie na tusitege masikio tafadhali, because this is a serious business. I love this organization because katika kila mtu ambaye yuko hapa nyuma yake iko watu 5 ama 6 ambao wanategemea parents, relatives, all those things. So if we don't get salary for people, there are more than 100 people, 200 people, 300 people who are suffering in this country because of late payment of salaries, including some of my relatives I know who work here. So, the management team, I insisted. Aya nĩ aruti a wĩra a Posta magĩkĩrehe matũkũya mao kumana na kwaga kũrĩhwo mĩcara ya mĩeri 5, magĩkiuga atĩ rĩu matikwamba gũcoka wĩra. Tũgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩaki thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, mũingĩ naguo nĩ ũrĩtio gũkorwo na wĩmenyereri mũno makĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thima mwaki kaunti-inĩ ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Shujaa John Kiama, mĩaki ĩno ĩtigĩte andũ magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca, na ũũ nĩ kumana na indo ciao gũkorwo cigĩthũkangio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie kuma kũrĩa Kirinyaga aratarĩria makĩria. Wainaina, tũmenyithie ciĩgiĩ mĩaki ĩno. Aya, ndeto ikigie mĩaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩgĩkoretwo ĩkĩongerereka o mũthenya, kuona atĩ o kiumia o kiumia nĩ kũragĩkorwo kwĩna mĩaki ĩragĩkorwo ĩkĩyumĩria, no kaingĩ ĩragĩkorwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ andũ gũgĩkorwo rĩngĩ mũndũ agĩtigĩte mwaki we kana maũndũ makĩgiĩ thitima. No kwa ihinda rĩrĩ ngũkĩenda gũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, nĩwe Shujaa John Kiama, hihi agĩtũtarĩrie maũndũ magĩikarĩte atĩa ũhoro-inĩ ũkĩgiĩ mĩaki, na rĩngĩ ona gũgĩtarĩria mũingĩ hakĩrĩ gũkĩgirĩrĩria kumana na mĩaki ĩno ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩyumĩria. Shujaa John Kiama, Thengiũ mũno gũkorwo ũkĩaranĩria na ceceni ya Kameme TV. Hihi maũndũ makĩgiĩ mĩaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩ tũrakĩona ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka o kiumia o kiumia, tũgagĩkorwo tũgĩkĩigua kwĩna mĩaki na rĩngĩ ĩgagĩkorwo ĩkĩananga mamirioni ma indo, na rĩngĩ ũngĩkorwo ũgĩtarĩria mũingĩ memenyerere na njĩra ĩhana atĩa? Thĩinĩ wa Kirinyaga kwambia mweri mũthiru nĩ gũkoretwo na mĩaki mĩingĩ mũno, tondũ tũkoretwo tũkahoria o mũthenya o mũthenya nĩ tũrahoria mwaki, na hĩndĩ cingĩ nĩ tũrahoria o mũthenya mĩaki kĩndũ ĩrĩ. Mĩaki ĩyo nĩ ĩingĩhĩte mũno no tondũ andũ namo matiremenyerera kĩmĩaki, ũgakora okorwo nĩ mũndũ nĩ araruga, rĩrĩa araruga akaga concentrate na riko rĩrĩ na riko rĩrĩa ararugĩra, ũgakora nĩ arenda kuona TV, ũngĩ nĩ athire kũruta mawĩra make na kũrĩa nja, na ngasi kũrĩa nĩ atigire irio no irabĩa, gũgoka ũguo nyũmba ĩgoka ĩkahĩa. Ta rĩu nĩ ũkũririkana bwana Kĩariĩ, aba Kĩaritha, mũthuri na mũtumia wake na ciana ciake ithatũ nĩ maraheire mũthenya ũngĩ, nĩ tondũ meingĩrire nyũmba magĩkora ngasi nĩ ĩranunga, na kana gakĩra nyina nĩ karĩigua mũno mũnungo wa ngasi, nake nyina akiuga nĩ arĩigua no ndĩnacio kana nĩ ngasi. Mũtumia arĩa meingĩrire nyũmba akĩthiĩ kũhũra kĩbiriti nĩketha mbie kũruga, gwokire gwĩtumũka mwaki, no nĩ twathiaga tũkĩmaokoa. Mũtumia ndagĩka ĩno nĩ aratwarirwo Kenyatta, no mũthuri na ciana ciake ithatũ acio rĩu megũkũ kĩrũ gĩa ribaro. Tũrarĩ na mwaki ũngĩ abo naguo ũrarĩ mũnene aba Thumaita, nake nĩ mũthuri athire kũruga, atiga mũtumia wake nduka-inĩ athiĩ kwĩruga. Ĩkĩ athuri rutai wĩra ũrĩa ũmwagĩrĩire, okorwo gwakinya hĩndĩ ya kũruga ĩ, mũtumia to nĩwe ũyũ ũhoro ũrugi na andũ ĩ, ndũtige athiĩ riko arĩ we ũ. No mũthuri ĩ, rĩrĩa wathiĩ kũruga ũcoke wĩ mũnogu, rĩngĩ ũmũkundu kĩndũ, we wanyitwo nĩ gatoro wathiĩ gũkoma na nyũngũ ĩro riko, koga gwatumũka mwaki. Kĩrĩa ngũria andũ nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu tũthiĩte mũciĩ wa Ndithemba, na Ndithemba rĩu ciana ciothe i mĩciĩ, na rĩrĩa ciana i mĩciĩ ciothe ĩ, nĩ inyuĩ nĩ bingo mũroka na indo cianyu cia kuma nĩo kũmorugĩra mĩingĩ mũno ĩ, mĩaki mĩingĩ mũno nĩ ĩkoragwo ĩkĩoneka hĩndĩ rĩu ũguo. Ũrangũmũria nĩ atĩ ciana nĩ imenyererwo, mwana ikara ũkĩonaga mwana nĩ wora bara, tondũ ciana nacio nĩ ciendete kũthaka mũno nĩ ibĩrĩti, na mwana nĩ endete gũkobia mũciari wake mũno. Ũrĩonaga nyina akĩbũra kĩbiriti, nake ekuoya kĩbiriti kĩu ĩingĩre bedroom yake athiĩ abũre kĩbiriti kĩu ũguo, na nĩguo kwĩna nguo kwĩna macuka, kwĩna nguo ciake. Rĩu ũkona mĩaki mĩingĩ mũno nĩ yonekanaga. Nĩ ithuĩ andũ ma mwaki, no ithuĩ tũkorwo tũma rũhonge rwa kũhonokania. Koguo na Kĩrĩnyaga andũ aingĩ mũno nĩ mareita nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathĩna mokĩte, tũgatinda tũgĩtwo nĩ tũthiĩ tũcurũkie mũndũ mũtĩ-inĩ igũrũ kũrĩa meitĩte, na especially andũ arĩa aingĩ mũno nĩ athuri. Kĩrĩa ndĩngĩũria atumia nĩ inyuĩ, mũtikabe athuri pressure nene. Ĩndĩ ĩyo twathiĩ ya thigũkũ, ndũkere mũthuri amenye arete gĩa kũrĩa, amenye ciana kĩrĩa amagũrĩre nguo, acoke amenye ũhoro wa thigũkũ kũrĩa ekũgũra. Mwerĩ ta maũndũ acio me mothe mũkiuga atĩ no kinya mũthĩnjĩro mbũri ĩ, mũthuri no kinya atige amũthĩnje, na ndena na mbeca egwĩka atĩa? Ũgakora mũthuri athiĩ o mũtĩ-inĩ no kwĩita athiĩ kwĩita. Acio angĩ namo nĩ kwĩna mbara nyingĩ mũno cia mĩciĩ. Ta rĩu nĩ mweri ũcio mũthiru nĩ ndĩrabũrire nyũmba kĩndũ ithano, no nyũmba ici ithano nĩ atumia nao macinĩte, tondũ nĩ ekĩra mũthuri pressure, mũthuri nake nĩ amũingata, mũtumia agacoka agoka ũtukũ akagwatia mwaki. Rĩu ũkona athara nyingĩ mũno nĩ ironeka nĩ ũndũ wa mbara icio cia kĩmũciĩ. Rĩu andũ nĩ manine maũndũ acio ma kĩmũciĩ, andũ nĩ maranĩrie na andũ matigekĩranie pressure. Ĩyo ĩngĩ nayo tondũ rũhonge rwakwa no rwa kũhonokania, mandereba namo nĩ makorwo mena ũbacĩrĩru mũingĩ mũno mũno rĩrĩa marathiĩ na ngari ciao, tondũ rĩu ciana ciothe cia IT rĩu na KPSEA nĩ mararĩkirie igeranio ciao, rĩu me mĩciĩ, masekondary nao moke nao marĩkie. Andũ acio mothe moka megũkũ me mĩciĩ-inĩ gũkũ, nĩ gũkorwo na andũ aingĩ mũno. Na rĩu rĩrĩa kwagĩa andũ aingĩ namo ĩ, matereba nĩ mamenye rĩrĩa andũ maingĩba makorwo na ũbacĩrĩru. Nĩ inyuĩ athii mũmenyage ũrĩa mũrakĩra gũkũ rami-inĩ, ũgakorwo na ũbacĩrĩru, ũkarora mwena wa rũgongo, ũkarora mwena wa kĩanda, ũkarora rũgongo rĩngĩ, rĩu ũgakorwo nĩ ũrakĩra. No ndũgakĩrĩre vandũ bothe atĩ nĩ wona ngari, kana ũkĩre ta ũrĩa wonaga andũ maya nĩo magĩkĩra, atĩ mũndũ no nja arareka ũguo ngari igoka ikarũngama. Koguo gũtirĩ na zebra crossing, ũngĩthiĩ wĩra ngari ũgũkorwo nĩ gĩtio gĩkũu ũguo, ningĩ nĩ ciamĩra igũka irĩkanĩtie nawe. Gũkĩra ngũria nĩ makorwo na ũbacĩrĩru mũingĩ mũno, na andũ ma bonda bonda namo kahũa rĩu nĩ bingo kathiĩte kwĩrua. Nĩ inyuĩ kamwona gekerua ũguo ĩ, please ona okorwo nĩ ũrakua andũ ĩ, ndũkue narĩ ũmwe. Una usalama ikira nguo iria ciagĩrĩire, ikira ngobia ĩrĩa yagĩrĩire, na wona tweka ũguo nĩ tũkũnyibanyibia ikuũ. Athii arĩa tũrakua nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya biacara ya rũciũ tũronayo, nawe nĩ ũramenya rũciũ no ũgakorwo na customer. Kwoguo ĩ andũ nĩ mekĩre, mũthii ũcio wĩ nake nĩ ekĩre ngobia na nĩ ekĩre makuo mwe gĩkuo kĩmwe onake ekĩrĩte, nĩgetha kũngĩgĩa na ũndũ rĩ, kana ajali no yoneke ĩ, mũndũ ũcio ndona mathĩna. Koguo bau nĩbo ngwenda gũtara andũ makorwo memenyerire mĩthemba ĩyo ũguo. Chairman, rĩngĩ nĩ mũgĩkoretwo nginya mũgĩkĩrespond ũrĩa kwagĩrĩire, na rĩngĩ rĩrĩa mwaki ũyũ wakorwo ũkĩyumĩria, rĩngĩ andũ makoragwo makĩmũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Rĩrĩa mwaki ũimĩra andũ ma Kĩrĩnyaga nĩ tũthiaga tũkĩmathomagithia, nĩ tũthiaga makanitha-inĩ, nĩ tũthiaga mbaratha-inĩ cia macibũ, na nĩ twĩtagwo kinya mĩcemanio kũndũ na kũndũ, tũkathiĩ tũkamathomithia ũhoro wa ũrĩa mangĩbota gũtwĩta, tondũ Kĩrĩnyaga nĩ tũkoretwo response itũ ĩ njega mũno, andũ makoretwo magĩtũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthia, tondũ namba ĩrĩa yagũrirwo nĩ ngavana witũ Anne Mũmbi wa Igũrũ, agũrire namba mũthuri mũthuri mũkũrũ kana mwongia mũkũrũ kinya ona kana kanini nĩ gekũbota kũmiga kĩongo, tondũ namba ĩyo nĩ 0711 2 3 4 5 6 7. Woga namba icio andũ ma mwaki makoragwo me ngangari atĩ we thimũ yaku ona akorwo namba ĩyo ndũkũbota ona to kinya ũmĩrore thimũ-inĩ, noguo ũgũcoka thimũ-inĩ yaku ũbũre kĩbũgũ 7 1 1 2 3 4 5 6 7, na within 10 minutes ngari ĩgũkorwo ĩkinyĩte bau ũguo. Na andũ arĩa marahũthĩra ngari motorist, wĩigua ngari ya mwaki nĩ yũkĩte ĩkĩbũraga siren, please ngari ĩyo mĩererekere, tondũ ĩthiĩte gũteithia mũndũ. Kwĩ mũndũ rĩngĩ nyũmba nĩ ĩrabĩa na ĩkũu thĩinĩ, kwĩ mũndũ rĩngĩ agwĩte kĩthima kana agwĩte kĩoro na tũthiĩte kũmuokoa, na tũngĩcererwo ndagĩka o ĩmwe tu muoyo ũcio wa mũndũ wathira, na muoyo wathira nĩ wathira. Koguo rĩrĩa ngari ĩyo yũkĩte ĩbũrĩte siren, please mĩererekere. Na inyuĩ andũ arĩa ma mĩgũnda tũcira mũtikare njĩra icio cianyu cia mĩgũnda. Ta rĩu inyuĩ twathire kũbũria mwaki, nĩ twabũria mwaki no tũkĩthiĩ kuma tondũ gacĩra nĩ kanini, ngari itũ ĩkĩremera ona twararire oro kũu ũguo. Koguo ndũkanarĩme barabara bau ũrathiĩ kũrĩma ĩ batingĩgũtongia, ĩkĩ barabara ikare ũrĩa ĩgaĩtwo nĩ survey. Haya, thengiũ mũno. Ũcio twagĩkorwo tũkĩrana nake nĩ Shujaa John Kĩama, agĩkorwo akĩrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Kĩnyaga. Na tũguo agĩkorwo ĩkĩigua nĩ atĩ thaa ici kana kwa ihinda rĩrĩ maragĩkorwo magĩkĩũria mũingĩ gũgĩkorwo ũkĩmenyera na njĩra nene gũkiumana na mĩaki ĩno, kuona atĩ nĩ ĩragĩcũngĩria hathara nene o ũndũ ũmwe na gũkĩũrwo kwa mĩoyo. Na koguo nĩguo gũkĩũranwo na maũndũ maya, andũ magagĩkĩũrio gũgĩkorwo magĩkĩmenyera, na rĩrĩa mwaki wagĩkorwo ũgĩkĩyumĩria magagĩkorwo magĩkĩmenyithia rũhonge rũrũ rwa kũhoria mwaki na njĩra na hinya, nĩguo makĩhota gwĩkinyia na ihenya o ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwena wa Kĩrũgũya, kĩngũcokeria mwaro mwena waku wa studio. Thengio Wainaina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Akenya nĩ mathingatĩtwo gũkoragwo marĩ cemba hingo ĩrĩa yothe maretha gwa kũigithia kĩgĩna kĩao, na nĩguo gwĩthema na gũtwaragwo hathara nene ĩrĩa yumanaga na macira ma magoti kana ũthũkangia wa indo rĩrĩa ngucanio ciĩgiĩ mĩgũnda cieyumĩria. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Imara Kenneth Njambi, akiuga atĩ ũmomori wa ica ikuhĩ ũrĩa ũratabanirio kũrĩa mwena wa Mavoko nĩ kĩmwe gĩa cionereria cia andũ gũkorwo makĩigithia matatabanĩtie wega ũthuthuria mwega. No nyende kũmera ũndũ ũmwe atĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda nĩ wega gwĩka kĩndũ twĩtaga due diligence. Na due diligence nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũtanamba kũgũra nĩ wega gũtuĩria mbaranginyo mũgũnda ũcio, mwene ũrĩa ũrakwenderia rĩ nĩwe mwene ũrĩa ũrĩ maratathi-inĩ marĩa ma thirikari, na nĩyo title deed, tondũ kĩonereria gĩa kuga atĩ mũgũnda nĩ mwega nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed. Na no nyende kwĩra Kenyans njĩra njega mũno ya gũkorwo mũndũ atĩ nĩ agũra kĩndũ na atarĩ na ũhoro wa kana akorwo atĩ thutha-inĩ nĩ akaumĩrĩrwo, nĩ wega gwetha nyamũ twĩtaga green card. Wathiĩ obici cia mĩgũnda thĩinĩ wa land registry kũrĩa ũragũra mũgũnda, ĩtia green card. O ũguo ĩretwo green card, nĩ kandi ĩkoragwo ya green na ĩheanaga rũgano kana history ya mũgũnda ũrĩa ũrenda kũgũra kuma independence, ĩkonania atĩ mũgũnda ũyũ warĩ wa thirikari ĩkĩhe andũ hihi, kana warĩ wa ng'ania akĩnengera ng'ania nginya ũmũthĩ ũyũ wĩ moko-inĩ ma mũndũ mũna. Ngwĩciria aigithia mangĩgera njĩra ĩyo no tũgirĩrĩrie ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ wagũra mũgũnda na thutha-inĩ nĩ waumĩrĩrwo na wate investment yaku ya mĩaka mĩingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩ wa bata mũno, tiga gwĩka search ĩrĩa tũreta ĩrĩa twĩtaga green card, Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kũhũthĩra services cia mũndũ ũgwĩtwo wakiri. Thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mũgũnda tugaga atĩ mũgũnda ndũkĩgũragwo ta mũgate. Nĩ wega gwĩta wakiri akorwo arĩ mũira atĩ nĩ harĩ na wendanĩria kana thũgũrĩ. Nĩ tũronire minister wa mĩgũnda Madam Alice akĩra Kenyans, na nĩ ũhoro wa ma, atĩ share certificate ti kĩonereria kĩiganu gĩa kuga atĩ we nĩwe mwene mũgũnda. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, share certificate no ĩheo mũndũ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ, no ĩheo andũ erĩ atatũ, ũndũ ũrĩa nĩ ngũrani na title, tondũ title wona ima kũrĩa kwa land registry, ona mũndũ angĩthiĩ arute ĩngĩ ĩrĩa yaumire mbere the right way, ĩyo nĩyo ya ma. No kĩndũ gĩgwĩtwo share certificate, andũ aingĩ nĩ makoretwo atĩ nĩ mũhetwo mũgũnda ũmwe na mbara igatonya hau, ũgakora atĩ ũkomeire mũgũnda wene. Koguo twĩre Kenyans atĩ share certificate, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũkwenderia mũgũnda akũheo, ũgakorwo wĩhũgĩte na ũkamenyaga atĩ thĩna no ũkumĩrĩre thutha-inĩ. Koguo kaba kũgũra mũgũnda ũrĩa ũraheo title deed, tondũ ĩyo kĩu nĩkĩo kĩonereria kinyi gĩa atĩ. Na mwĩrore wa Kameme TV, hau niho tũgũithĩranĩria tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie thutha wa ndagĩka cigana ũna yehanda mũnyugĩ thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro angĩ tau. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.